akiona mundu utari thayu na mundu utari na thayu wa ngoro ndangitobora ona ningi ndangikihota gutorania ndenda gukwira atiri agikiuga atiri abai muyanania nani muhorerie ngoro cianyu gwata meciria manyu nigetha muone hakuiga kiugo giakwa ndirenda gukwira ni wega rimwe kuhonoka kwiririria ngai kumwenda na kumukumagia hindi ciothe wi utahonokete niwe ngai araririria gakwira atiri wirekererie mbere yake na nigetha akuhonokie agacoka akoiga atiri mirigo yothe utitikanitie mirito igakunogia ona igakunogeria muturire jehova ngai niwe urigukuagira mirigo yaku nawe ri wetikira kwihoka ngai umwihothere muturire waku ri ndari hindi agagutiganiria uthirire weru-ini wi ng'aragu ona utari buthi ni tondu ni ngai mwega ekei itu kihoya ni undu wa kiugo kia ngai na nigetha tuinuke tondu nguona mathaa manyu ni makinyu jehova ngai ni twakiigua kiugo giaku githeru na kiega kiuga tukwiriria tugucokerera na tukwihoke muno makiria ni tondu wee niwe uthambagia ngoro citu ugatukuira mirigo yothe twi nayo ni twagikunengera mirigo iria tukuite jehova ngai akwiriria gwiciria gukuwa na gutitikania ngai